Oraja bioga tho keria ritwa nigetha menwo. Kama maundu macio mothe no nie nguga no Ngai woma. Oleka maundu nigetha ya kwihune. O Ngai akagarurania gaciara mahatha wiroreire. Kai gwato gikua. Ati agikorwo ngomaga kanua gaku. Tumia ngomeja. Ndawe njo muthi. Ndukandeithie ndina andu aitu. Nimekundeithia. Na rwimbo ne cinoranaga. Hawa rĩo na njino. Arĩo na njino. No ndi ndanyita kuga no Ngai woma nĩkĩ. Na Ngai ndangĩkiurĩrwo. Wĩciragia agĩrĩirwo kuga atĩa? No Ngai tũire we mũmũ. Rũciũ toka ũrie Wacira akĩvoinde tũyo wega kahora. Hau no mwaka. Nĩ ũmũrie kiugo gĩkĩ kiugaga atĩa? No ĩkorwo nĩguo gũthia atĩ tukomaga kanua ka mundu. Wa mbere kamwe-rĩ nĩ ũngĩthiaga hĩndĩ ya kũraura na hĩndĩ kwĩna heho gakatumio. Wa kerĩ na rĩu haha nĩho hangĩkorwo harĩ ũgwati nĩ ũngĩrekagwo wĩingĩre ũgatanukwo. One kana agathimũra wĩ kanua. Nĩ ũgatuo thĩ. Okorwo ena njarumio ũkagerio hau ta ndirica. Ene. Imagine ati orire wambatĩrĩra gĩthũri-inĩ. Ũkerwo wathikũ. Watuĩkanĩria ciande. Warĩkia karĩma gakĩre rĩu agatumia. Atĩ rĩu ũrorũra hau iromo-inĩ. Wende wĩnyitĩire rũteru ũkenda kũingĩra. Ũrahoya narĩ korwo rũrĩmĩ no rũkiume nja nini. Nyigĩre. Nĩguo. Ũcũthagie rĩu iniũrũ rĩngĩkorwo rĩhana first floor. Ũkona gucia katĩ-inĩ. Ũkaigua ta wapu. Kamenya maku nĩ matoga. Rĩu thĩna nĩ wĩtĩkĩrio kome. No mũndũ nĩ mũrakarania koguo no ũrario nyitĩte mũthangiri kana rĩa gĩturi ndakũmerie. Nĩ ũkũmeria kana ũgĩcue na kĩrĩmĩ. Karega na kĩrĩmĩ biũ. Tarĩ katĩ-inĩ. Ũmenyete warekia kĩrĩmĩ nĩ wathiĩ. Ngai nĩ mwega, Ngai ndahana mũndũ wa thĩ. Karibu tena kwerwo atĩa harĩa ũrĩ nĩ hega haikaire atĩa wĩ thayũ. Tũrakwendithĩria thayũ, tũrakwendithĩria ũhotani wa Ngai. Ngai arogũteithia, Ngai arokũrathima, Ngai arokũhe ũgacĩru wĩra-inĩ waku. Ngai aroconorithia arĩa metagĩrĩra kuona ũkĩhuka, arĩa metagĩrĩra kuona maũndũ maku magĩthongomana na nĩ waingĩ nĩwe. Na mona matirĩ kũraya no makorwo marĩ hakuhĩ nawe. Ngai aromaconorithia othe. Mathire. Yes. Kana makoho makuonage. Makuonage, makuonage tu. Tondũ wendi wa Ngai tiguo wendi wa mũndũ. Ũkĩra rĩu wanahuke wĩhure rũkũngũ. To mwaka wĩre andũ mathĩna maku wĩhake tũguta ũthiũ. Umagara hingũra wĩra waku, ona we ũrahũrĩirwo wĩra Ngai agũteithie we wĩra waku ũrathũkangirio hĩndĩ ya maũndũ maya mothe ma kĩonohu. Ngai arogũteithia mũno ũhingũre wĩra ũcio rĩngĩ. Wĩra ũcio ũhingũre na Ngai akũrehere kĩrĩa gĩ gĩaku, tondũ kĩrĩa gĩ gĩaku gũtirĩ kĩndĩ gĩgathiĩ thome wonge. Na agũkunĩkĩre mahĩa. Ngai arogũcokeria kĩndũ na kĩngĩ o ta ũrĩa ekire ndungata yake yetagwo Ayubu. We ũcinĩirwo, we ũratũmanĩirwo, ũraborwo, no kona maũndũ maya mothe nĩ ta maũndũ mabange, tondũ ũraigua ũyũ nĩ supermarket ena supermarket taũni ĩno. Ena supermarket taũni ĩngĩ, ena supermarket ningĩ taũni ĩngĩ, no kaigua ciothe irathiĩ itharĩkĩirwo ciothe. Ũgakora ĩno nĩ yatharĩkĩrwo taũni ĩno, taũni nĩ ĩngĩ, maũndũ macio mothe no Ngai no egũka nĩ egũkũrĩha kĩndũ ta kĩngĩ, tondũ ti Ngai ũkĩharĩirwo atĩ rĩu atĩ nĩ aharire hĩndĩ ĩrĩa ekire maũndũ macio kwĩ ndungata icio ciake cia tene. Maũndũ marĩa ekaga matukũ macio no ũmũthĩ no ekũhota kũmeka. Nĩ tũgũkorwo ũmũthĩ twĩna special baratha. Yes. Nĩwacenjia hanini. Baratha yũkaga Wednesday. No Wednesday mwena wa hianyo mũregwatĩra mĩtambo. Maramĩtwaraga kũrĩa mũkwenda. Koguo reke tũkorwo twĩna baratha ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Thursday. Maũndũ nĩ magacoka wega ta mũtaratara. Ũguo ũmũthĩ kĩrĩa kiumia tũrorete. Ũmũthĩ mĩciĩ thũke. Ndĩngĩthũka.
Mĩciĩ ĩno ũrĩa tarĩtwo na ũrĩa nyitĩrĩirwo nĩ Pastor Jane Julius rĩ no ta ũrĩa Jesu akinyire handũ akiuga atĩrĩrĩ atĩ no mũndũ ũngĩũra no hakorirwo nĩ mwana wa kũra no ĩkũrĩ mĩciĩ ya kũhuhĩrĩrio ndĩngĩkĩhĩa na wiki ke to hope so nyitĩrĩra ihogu just one week eni onyitĩrĩra wiki ĩmwe tũkĩambe tũkorwo twĩna baratha ya mwanya ũmũthĩ nĩgetha Wednesday tũgĩcokererie maũndũ megiĩ mĩciĩ na tũgagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa maguta ma mwanya ma gũkama, maguta metagwo Sour Milking Jelly. Maya nĩ maguta makoragwo me soft, nĩ mega na moko maku we mũkamiti hĩndĩ ciothe wageithia andũ makambĩrĩria kuga moko maku nĩ mahana moko maku ĩyo na andũ magakoragia we nĩ tuona we mũkami toguo nĩ mega na moko maku no mũno nĩ maguta 100% natural. Waigua nĩ mega na moko maku nĩ mega na rũnyondo rwa ng'ombe yaku. Ng'ombe imwe citũire na mathĩna, korwo ng'ombe yo mane yaragia ĩngĩkuikaria thĩ ĩkũhe mathĩna marĩa ĩtũire ĩgeragĩrio. He ng'ombe yonaga woka na ndo ĩkarigwo ũyũ nĩ kĩ nake no kĩrĩa maguta maya matirakũhoria rĩu nyingĩ ũkahana rĩu guoko nĩ ta nyondo ithano atĩa ũkahora mũno. Nyondo ithano nĩ cikorwo cihoro rĩu nyondo nĩ horo hake maguta maya ma kũhoria nyondo nayo ũkahora rĩu nyingĩ tarĩ nyondo ithano ũrageithia mũndũ akaigua tarĩ mũkamo. Acha nĩ maguta soft enough atĩ rũnyondo rũrũ rakama rũtigũkara gacoka. Ng'ombe nĩ igĩaga crack keruo mũno njiguĩte Mwagambo araiga Ngai hamwe na andũ ake naya mena maithori. Ngai nĩ aroka kũmagĩria maithori macio. Ngai nĩ aroka kũmeka maũndũ mega nĩnyamaririkanĩte. Ngai ndekũreka mathĩnĩke rĩngĩ. Hihi he mũndũ ũratũthikĩrĩria athĩnĩtio nĩ kĩũndũ kĩmwe kana kĩngĩ, he mũndũ gwake arigwo nĩ nako. He maũndũ maingĩ makoragwo magĩtindĩkĩrĩria andũ. O mũndũ nĩ arĩ tũbara twake tũnini kana nene iria akoragwo akĩgiginyana nacio. Ngai aroigua kĩrĩro kĩu ũkoretwo ũkĩmũrĩra nakĩo. Ngai arokũririkana, Ngai aroigĩrĩra maũndũ macio maragũtindĩka, aroka nĩgetha maũndũ macio matuĩke nĩ mekwagĩra. Yes, rwĩmbo rũthaka mũno rwa gũkũmĩrĩria we ũragerera nditi-inĩ. Thengio nĩ ũndũ wa SMS twĩna magana macio. Gĩthĩnji wa Kĩdagi Sacco, asante. Ngũgĩ wa Kĩrigĩ wa Timex Properties kule mwana wa Naivasha, asanta. Siroa Naivas kule Naivasha wageithia timu yo ito yothe, engineer Tasha ciothe amodo wa Ebeneza aciothe mageithike muno. Maina we kule mwena wa Naikuru Nyaga Donak Service kule mwana Kirogoyo tugeithirie John Gary Philip andũ aciothe wa Jasavea Kenny Giri wote mana akirogoya makorwo makigeithika na andũ angĩ aingĩ arĩa maratũikĩria ndũmĩrĩri o harĩa ũrĩ o ũrĩa ũreka. Ngai arokũrathima wĩra-inĩ ũcio waroka. Ngai arokweheria guoya tondũ kũringana na message ĩrĩa ndĩranyita bũrũri ũyũ kwĩna guoya mũingĩ mũno wĩ ngoro cia andũ. Kũrĩa andũ maratwandĩkĩra message magatwĩra marairenja. Actually tũkwĩrĩte message cigana ũna ukaigua taira ndĩraiguaga andũ a Wangigĩ manarĩ na wagagu. Nĩ kũu kũrarĩ kũru ndĩrahetũkĩire hau. Nĩkĩ kũrarĩ? Nĩ ta mũng'ethanĩro, nĩ ta nyanake na borithi ndamenyeka, waigua gũtirĩ mũndũ. Kũraigua tuĩkaga atĩ anga he goon he njangiri tũcio cita goons ona goons roneka rĩtwa rĩrĩega nĩ njangiri. Njangiri anga nĩ ciaitwo ũkaigua anga nĩ ta ciaitwo. Andũ nĩ makoretwo makĩhũra riboti makoiga njangiri nĩ iraitwo nĩ ngari na matiramenya wega hihi gĩtũmi gĩa njangiri ta ici gũitwo. Koguo ndũmĩrĩri iria andũ maratwandĩkĩra SMS ũkaigua andũ aingĩ marararanja o toguo waiga Wangigĩ ira nĩ kwena kĩũndũ kĩu. O na wagagu ũcio nĩ ũrarĩ kũrĩa gĩtarũ kũrĩa Ndagũrĩti. Andũ nĩ mararĩ na kĩũndũ ta kĩu kĩa guoya ũcio. Rũirũ mũthenya ũngĩ no kũrĩa na ũndũ ũcio kũrĩa hetagwo atĩa Naici kũrĩa Mwea. No thutha actually thutha wa mũthuri ũcio kũborwo no gwacokire kũgĩa na maũndũ mangĩ ta macio. Niĩ ndahũragĩrwo nĩ andũ me kũu makoiga rĩu ningĩ anga nĩ gũcokirwo rĩngĩ
gutire maandamano gutire ki kana ki no ni gucokirwo ni andu marenda o ringi kuingira meke maundu maya ma othukangia bururi uyu wina guoya muno muno no ngienda kumenya bururi utarathie wega ni andu gukorwo ati matiraikara wega bururi-ini wao mundu ena guoya ona mundu gutire mundu urakoma agakoma toro wa viu aciari mena guoya wa ciana ciao mena guoya wa maundu maria matoyo ria megukorwo magiikara muthenya wa rucio ahuria biashara ndu na matirakoma mena guoya urarigwo kana ona biashara ine no riu ningi ona ukarigwo na wana biashara ine guguthie atia na ringi nduhota gukigitira acio ni onjoria ni mage guoya thaa icio uguo na mundu wina mbia yake ndangiamba kumikia wira-ini ona gutire mundu ungiamba kwambiriria kaundu hindi ria kwagia guoya wa onjoria andu mambaga kunyita ciringi ira mundu enayo mundu akoiga ekenyambe ndore ura maundu meguikara hindi iyo riu niguo bururi ukoragwo githina to ni kuga andu mangiona kawira matingiona kawira ni kuga mundu ungihota guthamia biashara yake mundu ucio ni guthamia biashara yake amitware handu hangi haria areciri hatiri na wagagu uyu wothe ni kiundu kiuru muno kia muhuri wa biashara atekomenya rucio kana ni agakora biashara-ini ndugathake na kiundu kiria ndonire andu makioya indo ciao magaciruta magaciikira ngari makainukia makoiga tondu tutiui gugathie atia reke nyambe hinge wira uyu na nyinukie kira kindu ni ngacokia stock yakwa kungikorwo ni gukagirira ndiui kana ni macoketie tondu ona ungimoria thaa icio uguo ndugutire mundu ungikwira wega very certain ati maundu mothe me sawa na rent no iretara cost iria ingire na magoti no iretara actually tondu taru marihi makanjuri no thia kwira kanju ati ino license ici cianyu ndiandutire wira thiko ithano it's the same angode mwaka urari horo mwaka kugo some cost ni constant no nathi na be na gucirihira acio ni andu a biashara mena guoya youth na icio wona magithie na njira marathie mehugite he ngari mundu arona hakuhi uthukie nguo ngari tu ona ngari muthemba ni tatucokete hindi iria ya tene wonaga kirauni tene mundu onaga kirauni ukona muthiro waku no wakinya gutire mundu endete kuona kirauni actually gutire mundu endaga nginya kuona marangi ma borithi ni ndikaraga andu ni monaga uniform ya AP ukona kindu kindu kirakuinainia nda muno handu wone muvorithi wone murata wone haria ungiurira haria ungitengera hindi iria kwina mathina mundu onaga riu ona kaba ng'ang'ane na mathina makwa aria ni otho iria nene youth niguo marathie barabara mu youth ona riu agithie barabara arathie akiriga kana egukinya riu hindi yo imagara ona muciari wake riu nake ndarakoma ona akorwo anyitite mana na ngundi ucio ni agithie ni egucoka tondu anything is possible andu aria akuru nao maraikara na kihao giki gia kurigwa atiriri ni tuthikire ciana nyinyi muno rucio bururi wina guoya na ni guoya munene muno kiundu giki kia goons giki kia jagiri gikwenda kirorwo na kirorwo wega deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua ni aroigire ati ici jagiri to uguo aroigire jagiri ici ni kubango ibangitwo ati ni kurekio ciareketio ithi ivunje ciye na cieke maundu maria mothe monekanire ati na ti kundu guothe ciareketio kundu strategic na agacoka akaria miario merikiru akoiga kiundu giki giothe ni njama ya guthenia gicigo kia Mount Kenya kiwonjoria ndina ciuria nyingi muno ciigie maundu maya mothe tondu ngirora maundu maya mothe no hena ciuria ungikorwo wina cio andu aingi na ira ndiraririe na amwe ahuri a biashara aria matharikirwo uraigwa makikwira atiriri gaka ni gatauni kanini haha ni tatuwe-ine ithuothe no andu aingi uraigwa magikwira andu aria maramekire maundu maya amwe ni maramenya no aingi marakwira aca tutiramenya andu acio nia ukaigua gatauni tita hanyu ringi hanyu inyuothe ni mweyaine kana na komutioine 90% ni andu makioine ni ito ti town ni tita Nairobi no raigwa andu aingi aria marekirwo maundu maya makiuga aca andu aria maratharikire amwe tutitwo amwona kiundu giki kironania mubango wiho mikore ino ndirathiaga nduka ciothe irathiaga nduka specific ahuri amwe biashara maroiga atiriri nduka yako na tio ya betie
mutarada-ini wa matuka tio ya mbere tondu kone ya mbere ya hithukirwo ri no wecirie mikora ya kihithukira o ndukere hakuhi no mikora yoka ya hituke no ya hituka ona ringi athie ria i mwico biu ukona ni ta kaundu mekumenyaga tieno na ndiraigire ugikora mukora ndarenda thimo ya Kamau arenda ya Njenga niki karike ya Njenga ina kio ati guku kwendagio thimo no guku tutigutua tukwenda thimo cia haria no gakora ringi nduka imwe oyo tu ni atuo guku yacoka yatuo kuria kungi tauni tofauti oyo kaundu kangi karatuonia maundu maya ti maundu ma kawaida he kaundu gekikire supermarket imwe Githurai na twakaritio ro haha mikora yatua na yaia he indo yaremirwo gukua maremirwo gukua mafiriji mamwe ina maindo mamwe marito moire cuma na makioya njuguma kiria matekuhota gukua makiuraga ni mukoro ri kucio angena kiundu ni mukoro ri kucio tu ati mukora ni akoya iratu no ne ona ndagota gukuya thogithi na waroiga ndugutigwo nacio kabandige ndacithukia tindige ndacitarura mukora iyo tio nature ya mukora ati geke ndingihota gukua kuo gutiga ndagithukangia ati hure na njugo mafiriji no ndimihure hure macini ici cia guthambia nguo ihurwo na cuma ihurwo na njuguma itigo cia bunjukanga mukora ndekaga uguo naturally yes ati akuiye mutu arabu ahagire ngimera ate ati mukora kuiye mutu acoke mutura tekota gukua atige aroga ucio ti mukora na ngika uguo umenye ucio ti mukora ona ni ndiroragia kiuria ngoria goons aya nia tondu maroneka me very smooth very coordinated gutire ndeto irarik omenye aya amwe mahurirwo biashara ni andu mena andu aingi muno mandikite wira no mundu arabangirwo ni tukamuhura na gutire kaundu kararik guti kwagite mundu ro no mwe ungimukunyira mwire ni ndiraiguire koguo giki ni kiundu kingionania mivango eno no ikorwe tari roko tondu korwo ni roko na ni ra involve acio locals hihi no kohe mundu umwe tu ndangiaga mundu ungimukunyira mundu kiandikite andu 200 agicigo kimweri othe ati maka nita mikore nyuite muma ati magabanga o gicagire kiu na magacoka magakira biu ati ginya gutire mundu wa mucene mwega gutire ona mundu uramukunyira gutakiri wikinayo ukoragwo wi soe ataita te gutire kaundu na kwaja ni undu wa mundu mwandu eri atatu hihiana ri no wage kumenyeka gike ni kiundu kiravangwo ni andu aingi gicoke gituike ati gutire leakage hapana gike ni kiundu kiraturia maundu maingi anyway ni maundu maingi meciuria na ndaria miario iraritio ni deputy president wa Gatere no turio hau Gachagua raiga ati ni kiundu gia guthinia Mount Kenya economically turio hau murimi wa Githunguri na ndenda kwariria arimi a Githunguri ne joy ale makoragwo Githunguri na especially tha icio ndenda kwariria aruti a route etagwo route 1 ale mendagia iria ria kuria Githunguri iria ya Githunguri ane mathondeka iria ria fresher ne joy mwe na ithurano ni cia Saturday di kwaria muno no mugithurana mwimenyerere muno kanyoni gakwa gakangunyira gakanjira nderi iyo yanyu ni racemwo na njira imwe kana ingi na ithurano ici to uguo andu amwe marathiururuka makiuga ni marenda gutuika directors wacoka ukarora mbeca iria ciothe maraita cia gwetha gite kia director actually ni ta route manager ni ta mundu wa kurora iria kandi rogotirwo kana ngari ni thire ona ti undu munene andu aya marenda kuingira nderi-ini ino ni undu wa maundu na mibango sinister. Yes. Na riu andu ni joy ni moe githurano ni kuga atia githurano ni kindu very serious. Inywe arimi a route 1 inywe mwendagia iria ria nyukuria nderi ya Githunguri ithurano cia nyuo ringiri cia muthenya wa Saturday muthurime muno na mwimenyerere muno tondu andu amwe marenda ite icio cia gutongoria nderi iyo ti nderi iyo marenda tugicoka riu ngatheti-ini ya People Daily
ngathĩti na maũndũ maingĩ ũrabatara gũkorwo wĩna PDF nĩgetha maũndũ maya mothe ũmathome ũndũ ũmwe ũgũthoma tũkĩrĩkia na maũndũ macio ma goods na tũtigũcoka hau no ngĩrĩkia no njuge ũndũ ũmwe angĩkorwo andũ arĩa maroka gũtharĩkĩra biacara mũtimoĩ moko marekereria nĩkĩ gĩcagi kĩanyu mathũkie biacara somehow ndirĩ convinced atĩ ta andũ kũrĩa mũkũrũ-inĩ nĩ megũthiĩ gũcina kũrĩa mendagia iria no hinya haha atĩ nĩho mwendagia iria wĩna ng'ombe ũkamaga ũkendia iria nĩ ũramenya gũtarĩ ndĩri ĩyo ndũngĩhota kwendia iria nĩ kuga nĩ wa thĩna ucoke unjiguithia andu a gicigo kiu gicagi kiu andu aku mũkũrũ-inĩ ati nĩo manyitanĩte macine harĩa mendagia iria. I'm not convinced. Ndire convinced. Ndigwĩciria andu nĩ makinyĩtie ũrimũ hau ati niĩ ndoka gũcina Kameme ana ndokaga ona ingĩ gĩkũgũtha ona okorwo nĩ ũnjĩtĩte haha niĩ ona nĩ kĩũka ũngĩũka gũcina ndĩrĩũkaga gũkwĩra ca ucoke unjĩre atĩ andũ othe nĩ maranyita atĩ nginya nĩ borithi ĩrameraga woi tigai gũcina harĩa mwendagia iria woi tu atĩ ta makai mwacina haha mũtikaona gwa kwendia iria nao maraiga reke tũcine tũtikau I'm not convinced. Ndire convinced. No kĩũria kĩrĩa ndĩroria nĩ gĩkĩ inyuĩ andũ a kũu angĩkorwo hena andũ ũguo kũragĩtuĩka nĩ andũ a gũkĩrekio nĩ makerekio tĩ magĩcine harĩa mwendagia iria mũkũmarekereria nĩkĩ nĩ ta hĩndĩ ĩngĩ ndĩronire video ya mbogo ngiri mũrũthi ũnyitĩte mbogo ĩmwe hau nĩ kũrĩa ũrarĩa ici ngiri ciroreirie ũũ imakĩte cirorete tu ĩno ĩngĩkĩrĩo ona ndũrĩ mũrũthi nĩwamenya itingĩkorwo ona ndũkĩũre ti ũguo ona korwo no ciũke ihuhie rĩ ĩno yao no yerekio rĩu andũ maratwĩra atĩ gunci iroka magacirorera ũguo icine harĩa mwendagia iria anyway ndarĩkia ndeto ĩyo tũgĩthiĩ ndeto ĩngĩ ya bata Moses Kuria muthuri Mũtĩku mheshimiwa nĩ atigĩte wĩra ta mũtari wa president we nĩ aikaranga hau arĩ o mũtari rĩu arenda gũtuĩka mũtari arĩ mũtari wa maũndũ ma kiuchumi na ndiĩ na nganja nĩ akĩrutĩte ũtaro wa bata hihi no korwo nĩ tũrĩ ona mataro make rĩta tũrĩ ona moimĩrĩra no nĩ aragĩtigire wĩra na aroiga nĩ agĩtiga wĩra wa thirikari no ndĩrenda tu wĩcirie Moses Kuria araiga arenda gũthiĩ kĩama kĩa Jubilee ndirĩ sure kĩrĩa kĩngĩtũma ende gũtiga kĩama gĩake ecirie no athiĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee ndĩreciria ũcio no mũnyonyo kidogo no mũnyako ũrĩa wĩ haha andũ nĩ monaga maũndũ Moses Kuria aratwĩra athire kwĩ mũnene wake ti president aramwĩra nĩ ngũtiga wĩra no ririkane Moses Kuria aratiga wĩra aroima thirikari-inĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩtareka maũndũ ĩtarathiĩ wega gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya hĩndĩ ya maũndũ ma thirikari Mount Kenya maritũhĩte hĩndĩ ĩno nĩguo Moses Kuria arathiĩ akera president nĩ ngũtiga wĩra o hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrerwo atĩ nĩ ĩraingata andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ĩramaingata nĩ ĩramaruta mawĩra kaũndũ gaka nĩ kagwetetwo atĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ maraingatwo kuma thirikari-inĩ gĩkĩ nĩ kaũndũ karehetwo kuma hĩndĩ ya mũturi na andũ angĩ arĩa makoretwo makiuga atĩ anga nĩ gũtirathiĩ wega thirikari-inĩ koguo hĩndĩ ya thirikari maũndũ mayo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya maritũhĩte nĩguo Moses Kuria aroiga atĩ nĩ arathire he president araikara thĩ nake na aramwona nĩ ndĩrenda gũtiga wĩra hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrabatara andũ ta Moses Kuria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya andũ arĩa mangĩendia agenda ya thirikari andũ arĩa mangĩmĩtetera hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrabatara nĩ ndĩragũnjĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Manchester United ĩhinyĩrĩirio mũno nĩguo ĩrarekereria mũthaki wayo mwega thiĩ he maũndũ mataraingĩrana hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrabatara andũ as many as possible timu-inĩ yayo atĩ Moses Kuria arathire gwĩ president aramwĩra niĩ rĩu nĩ hĩndĩ nguma atĩ president aramwĩra nĩ wega nĩ ndetĩkĩra uma na marageithania na arakĩrwo wĩna ndathimi ciakwa rĩu no ume Moses Kuria ũrĩa watwĩrĩte atĩ ndumaga hĩndĩ ya magetha ona ngarigwo atĩrĩrĩ magetha nĩ gũthira marathirire tondũ nĩgetha akiume nĩ ũcio nĩ auma Moses Kuria
uria warumite Uhuru ciugo nyingi ndiriguire akiuga ati ngarari ciake na Uhuru Kenyatta ati ciari cia political itiari personal ndioi ni kiundu kiriku gigitwo political hari mundu urataki nyina wa mundu tondu ni igite maundu maria ngika mucie kwa nyina wa Uhuru ni akiugite I don't know kana yo ni political tondu hari ni hana personal ni oiga ati enda guthie kiama giki kia Jubilee na Moses Kuria ora tirete agitwira gutire githurano hindi iria thirikari iramubatara muno arathire anoiga ne nguma arero ni hinda rega muno ria kuma na matina hetania tondu ngirona message yake ira randikite aroimire mena ngatho mena gitio mena orata ona kuiga ni ndakenera president ndu wa wira uria twotete kuruta wira wa bottom up na maundu mangita macio. Let me tell you, maundu ni maingi megwikwa to ne maingi megwikwa siasa ni maundu ni maingi no kaundu kamwe tu gataraingirana ni kaundu gaka ka Moses Kuria gutwika ati ni imite thirikari ni hindi ria thirikari ingikore kimubatara muno gicigo-ini kia Mount Kenya. Thirikari irageragia kurehe nginya kabogonari na ini thirikari iragucia ini aini thirikari rera aini woi ukai tu turuthie ukai mwena witu ma ni uria kuhana ati thirikari ni narekereria Moses Kuria aume tunakudiglo tume kwa turakuona kudiglo ni kugatia oza turakuona ndukira Moses Kuria uguo ati ni muramwona tunakudiglo sawa